Smile with the rising sun. Three little birds, and it's by my doorstep, singing sweet of song, and the melody pure and true, saying, this is my message to you. Singing, don't worry about a thing, worry about nothing, 'cause every little thing gonna be alright. Alright. Singing, don't worry about a thing, worry about nothing, 'cause every little thing gonna be alright. Alright. Singing, don't worry. Na goko ni kwa Inoro ni mushie wo tugino tana Inoro FM njitikiria ngunyiti ogeni uri haria hothe uri na nigetha tuigire kanitha wa kurikiria ngetwovua na wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiru ni mwegadi na kauru ni honokete Jesu ni mwathani. Karibu Jumatano ya muthia ya mweri wa mugwanja mwaka wa 2026 ng'ang'a wa Njoroge egututhomera mohoro ma Inoro miaraho ma thaa mugwanja na nigetha arikania namo twambiririe kurikiria ni thaa mugwanja. Manyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro, Shesheni hakuhĩ nawe. Inoro FM. Ona mburoka irete Inoro noyo eracinamu. Inoro FM. Inoro miaraho. Maabitha atano a borithi gukwira tharĩkĩro-inĩ ya bomu kũrĩa kaunti-inĩ ya Mandera. Mwana wa Rukenge kũhithũkio oragĩtwo na gũteo thabainĩ mwena wa mũico wa Rami gĩcigo-inĩ kĩa Njoro na Ikuru, na bengi ya thĩ kũhũra njeki tabarĩra cia ũthii wa na mbere taũni-inĩ iria nene kũrĩa kaunti ya Kajiado. It seeks to strengthen our collective response to sexual and gender-based violence. It is endemic, systemic, and very complex. Niki yake nene muno kuona mutumia agiciara mwana akamutena guko mahuti-ini atekumenya ati mwana ucio ari ona muturire wake goturo. Mundu ria wikite giko kiu ni tukugeria juu chini undu ria tungihota kumuikia. Unafuta mtu na sheria. Kuna ile notice ya miezi 3 unapatia mtu ajipange, lakini sasa hakuna sheria ya notisi ya mwezi moja. Manispaa ifanye huu mradi kama huyu wa World Bank. Unaona soko kama hii vile imejengwa mzuri, kama ni barabara kuweka kaburo, unapatanga kama ni hawa World Bank wanaweka kaburo vizuri. Ndimuramu kanjinga tandutite we ni urumono gugituika ati ndathurwo miaka 5 egithira ndihugure ngore gutiro ndeka no ndathurwo ringi. Thaa mugwanja cia miaraho guku niguo ceceni hakuhi nawe Inoro FM na mama nĩ mũtukuharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte ũkĩrĩ mwega. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Rũhonge rwa ũcirithania nĩ rũrugũrĩtie mũtaratara mwandũku wa kũmatia mbara ya kũng'ethanĩra na mbara cia kĩmũciĩ hamwe na mũthutũkanio wa hũra. Mũcirithania mũnene bũrũri-inĩ Martha Karambu Koome oigĩte mogarũrũku macio matanyĩtwo kũnyitia boruti harĩ mũtaratara wa watho macira-inĩ megiĩ kũnyamario kwa hũra. Kwaragia rĩ kaunti-inĩ ya Mombatha agĩtarĩria bata wa kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu gũthuthuria ngero icio. It seeks to strengthen our collective response to sexual and gender-based violence, which is endemic, systemic, and very complex. It is also growing in numbers and deeply disturbing incidences and the increasing incidences of femicide. This conversation demands coordinated legislative, policy, and institutional interventions if we are to provide meaningful protection to victims and ensure accountabilities for the perpetrators. Ihinda-inĩ rĩu oigĩte nĩ marathũrima watho wa faini cia hau kũrĩa ahũthĩri a barabara ũrĩa ũkoretwo ũgĩtetio nĩ anyiti itemi amwe na makĩria nĩ mĩtoka. We will also review progress towards the operationalization of instant traffic fines, a reform that is intended to promote efficient enforcement of traffic laws while ensuring fairness, consistency, and due process.
and what we want is a safe environment for our motorists. So what we are going to do about the wildlife crime is to recognize that it threatens biodiversity, undermines tourism, fuels organized criminal networks, and poses significant national security risk. Tuthiĩ kaunti-inĩ ya Mandera kũrĩa maabitha 5 wa ũgitĩri nĩ makuire kũrũmĩrĩra mũtuthũko wa bomu gũtegetwo mũkĩra-inĩ wa barabara mwena wa Arabia kaunti-inĩ ya Mandera. Ũhoro makĩria ugĩte arĩa makuire nĩ maabitha na a borithi hamwe na abitha ũmwe wa borithi cia mũhohio NPR. Kũrerĩkana maabitha acio moima mĩhang'o-inĩ ya kũhũra mĩriũngũ rĩrĩa ngari yao ĩtuthũkĩirwo nĩ bomu ĩyo ĩrĩa ĩgũtegetwo thĩ nyũmũ. Honge cia ũgitĩri kaunti-inĩ ĩyo nĩ ciambĩkĩte ũthuthuria wa ngero ĩyo. Ceceni hakuhĩ nawe. Tuthiĩ Naikuru kũrĩa aikari itũũra rĩa mũico wa Rami gĩcigo-inĩ kĩa Njoro kũrĩa Naikuru nĩ makomithĩtie ngero ya mũtumia ũmwe ya gũte mwana wake wa rũkenge thabai-inĩ. Kũrerĩkana mũtumia ũcio arambire kũraga mwana ũcio na njĩra ya kũmũita na burana mbere ya acokete kũmũte gĩthaka-inĩ kĩu gĩa thabai. Na mũnini wa cibũ itũũra-inĩ rĩu oigĩte nĩ mambĩtie gũcarania na mwĩkũĩro wa ngero ĩyo, akĩenda aikari kũmateithia na ndũmĩrĩri cia ũgacĩru. Robert Wamaina arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Mũkĩra-inĩ wa barabara gĩthaka-inĩ kĩihũrĩte thabai nĩho mwana ũyũ wa gũciarwo arakorirwo akuĩrĩire thutha wa kĩrĩa kĩrekũĩrwo nĩ kũragwo nĩ nyina mũciari. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Pauline Wambui, assistant chief wa itũũra rĩrĩ rĩa mũico wa Rami. Nĩ kĩeha kĩnene mũno kuona mũtumia agĩciara mwana akamũte na gũkũ mahuti-inĩ atekũmenya atĩ mwana ũcio arĩ ona mũtũrĩre wake wa ũtũũro. Mũndũ ũrĩa wĩkĩte gĩko kĩu nĩ tũkũgeria juu chini ũndũ ũrĩa tũngĩhota kũmũikia ngono tondũ gĩkĩ ti gĩko kĩna ũmũndũ ona hanini. Aikari itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa mũico wa Rami makĩgagayio nĩ gĩko gĩkĩ kũrĩa rĩu mendekithĩtio ũthuthuria wĩkwo na kinyi. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Samuel Kabugi, mũikari wa gũkũ mũico wa Rami. Kĩono nĩ kahũnio tũtũ tũrogotaga indo barabara-inĩ tũgagĩthiĩ kũhurahuria ũguo gakora nĩ mwana ũtetwo. Rĩu oneka nĩ ta aciarirwo ta iyo kana ta ira agagĩteo haha. Ona nĩ twamaka mũno kũrigwo atĩ mũndũ nĩ aragerera ruo rwa gũciara ũkagĩa na ruo rũingĩ mũno warĩkia gũciara ũgacoka ũgate. Ũcio nĩ ũndũ wa kũmakania mũno. Koguo kĩu na ruo rũingĩ mũno tondũ nĩ kana karoneka nĩ kana kega nĩ kana gathaka. Nĩ gĩko kĩhanĩkĩte na gũtiga mũingĩ ũyũ na ciũria kĩhĩri kĩa gĩtũmi kĩa mũndũ gũtanahĩrwo na mwana na gũcoka kũmũgera ngero ya kũraga. O rĩrĩ kũrĩ na bamĩrĩ nyingĩ iragiĩka nĩ kwaga ciana. Amarĩtwo nĩ Francis Ndung'u wa Kariuki. Nĩ ndarumaka na kũmaka kũnene rĩrĩa ndakora mwana akuĩte oragĩtwo nĩ mũndũ agaitwo na burana nĩ mũciari wake ũrĩkĩtie kũmũciara. Handũ ona mwana ũcio angĩhocokire kũheana mwana ũcio angĩmũciari aheane thibitarĩ-inĩ na gũtingĩagire mũndũ ũkũhota kũrera mwana ũcio egũikĩtio handũ thabai-inĩ. Tũkũhoya thirikari ĩkĩrĩre na mkaso nĩgetha mũndũ ũcio wĩkĩte gĩko kĩu arĩkie gũkamatwo. Nĩ ingĩũria thirikari ĩgerie gũchunguza mweki wa gĩko gĩkĩ nĩ wega ũngĩgĩa mwana wĩigue ndũkũhota kũrera. Thirikari ĩkuo kwĩna children's home kwĩna andũ mabatarĩtio nĩ ciana kaba mwana ũcio ũngĩoya ũmũnengere mũndũ ũrĩa ũthĩnĩte nĩ mwana matukũ maingĩ. Mũndũ ũngĩnyitwo nĩ roho wa kuoya mwana ta ũcio amũite amũrage nĩ mũndũ ũbatiĩ kũnyitwo na oho. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma itũũra-inĩ rĩa mũico wa Rami gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Tũingĩre Nyandarua kũrĩa mũmbunge wa kũrĩa Kinangofu Kwenya Wathuku nĩ ateteire mũrũgamo wake wa kwaga gũthenga thirikari-inĩ ona thengia ya gũtũngio mbũkĩrĩra nĩ atetia amwe kuma kĩrĩma-inĩ. Kwenya oigĩte arĩ thirikari-inĩ kũmatha tabarĩra cia ũthii wa na mbere na mũingĩ wa Kinangofu nĩguo gakorwo na itua rĩa kana nĩ makamũthura mwaka ũkĩte. Mwandĩki witũ Simon Ngure nĩ aratarĩria. Thukuru-inĩ wa Kitogo na Kĩnja mwena wa Kinangofu nĩkuo mũmbunge wa Kinangofu Kwenya Wathuku aragomanĩte na aciari o hamwe na arutwo kũhingũra irathi iria cithondeketwo kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa NGCDF kũrĩa augĩte ndagwĩtukania na ũteti wa irumi na gũcokanĩria ciugo. Mera acio mararumana back to the sender. Athi na mbere na kurumana irumi icio nĩ magacikora kwao. Igenyo icio maratũigĩrĩra magacikorwo kwao. Na ngugo ũguo na gĩtĩo kĩnene mũno kũrĩ inyuĩ. Tondũ matũra mahenagio kwĩna kĩama kĩerũ kĩega. Ndĩrenda mwĩrore na mũikie maitho around. Mũnjĩre kana to wĩra ũrĩa ndutĩte ũrone. Na ti kwĩgathĩrĩria ndĩregathĩrĩria nĩ ũrĩa kũrĩ.
o tukiruma go tukiragwo ehe ni tukamuingata nimuramukanjingata ndutite we ni uru muno gugituika ati ndathurwo miaka 5 egithira ndihugure ngore gutiri undu ndeka no ndathurwo ringi ngaigua hana ta muici tondu ngaigua ta ndamuiya matuko manyu no I have to be accountable to you. Augite thengia ihuhukanio cia kiuteti iria ciri kuo bururi-ini we aguthie na mbere gutungatira muingi wake na ngofu o nginya mwaka twerekeire riria muingi ugakorwo na mweke wa gutua matua mano ugatuika mubunge wao akina ngofu kuringana na wira uria magakorwo maruteirwo na mundu reka wega ucio no uratuika target ati ucio ndu mutigana muthure fagia riu kariguru mukifagia uri uraruta wira muturehere ungi utararuta wira to ni araumira mundurume nie ndirumagirira mundu no magirira kuria uteithio witure riu rami ni rekirwo kuma kwa Aisha Ngai yuke kija nyitane uguo ura gugwitwo kwa shame irege yambate kinya kamba irege irige ndunyu njeru ni murona uhoro mujoke munjiri ati thie wa fifi nigetha ngakenie mundurume ndikumukenia ni ikare murakaru tondu akainuka kwao na ni akainuka gwi ndeke ona gwitu kuhane kwao. Aikari ake na ngofu maugite matingithura kugunika na tabarira cia uthii wa na mbere kuona nikio mathurire thirikari iria irathana riu na ona no arihi a igoti utati uria wikuo nduri na kindu uratuteithia tondu ithuĩ turenda mundu uroka agatwira undu na ageka na nituonaga kwenya akiuga undu na ageka na niturakena ni uguo andu aitu aguku kija ndenda kumwira atiriri tutikagũagũe o turia tuwi ati nigukaga ciama ticio turoraga mundu na wira uria araturutira rami ekirwo ta guku gwitu kija nitukugia na mweke mwega wa kumiagia indo citu tondu andu anduthi nio matukuagira indo gutwara injinia. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua ritwa riakwa ni Simon Gure. Ito hondoke na ikuru kuria ikari itora-ini ria Kiptunga kuria Marioshoni Moro ni makongoire kuriokio gwa thukuru wa muthingi wa Kiptunga uria wahingirwo miaka 37 mithiru. Thukuru ucio wahingirwo kurumirira mbara cia kindurire undu uria waimire ciana nyingi mweke wa guthie na mbere na githomo. Gikundi kimwe gitare gia thirikari nikio kiranire gwaka thukuru ucio weru undu uria ukunyihiria aciari ngarama ya gutwara ciana ciao mathukuru-ini ma kuraya. Joel Kimani wa Njuguna ni aratariria. Aikari a rũrĩrĩ rwa Ogiek arĩa maikaraga mũtitũ-inĩ mwena wa Kiptunga wadi-inĩ ya Marioshoni Moro marĩ na gĩtũmi gĩa gũkũngũiya thutha wa gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kwambia kũmakĩra thukuru wa mũthingi wa Kiptunga ũrĩa wahingirwo mwaka-inĩ wa 1989. Wĩra witũ nĩ gũteithia macukuru na ciana ithie cukuru. So we are into development progress projects nigetha ciana cithome na andu maume mathina-ini. We're happy to be here in Kenya for the 4th year in a row and partnering with the Home Care International Organization. Today we are building a school for the Ogiek community. Everyone deserves access to education across the world and we want to make sure that we're able to provide that in the best way that's possible. Aikari makiuga makoretwo mategũthomithia ciana ciao kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ kumana na wagi wa thukuru na iria iri hakuhi nao iri kilomita nyingi kuma kuria maikaraga. Tukafurahia sana sababu watoto wetu hawajasoma, sababu shule ni mbali, hata wengine wenye alisoma hakuna wenye ameajiriwa kwa kazi, sababu sisi ni watu wenye tumesaulika. Wakati serikali iliwatoa wale wa Ogiek hapa, sasa si tukabaki hapa bila shule 1988. Sasa watoto wetu wakupata masomo, shule yenye ziko hapa ni mbali. Na tumeshukuru sana kwa sababu wamekuja na wamesema watajenga shule kutoka darasa la kwanza mpaka darasa la 6 na wataendelea kuendelesha shule mpaka ikue vizuri. Maugite rũrĩrĩ rwa Ogiek nĩ rũtirikĩtwo kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ harĩa thirikari nene na ya kaunti ikoretwo itekũmakinyĩria motungata ma bata. Ona cukuru ciao icierie no ta ĩno ina gacukuru kamwe na gekũraihu mũno, koguo nĩ matiganĩirwo mũno. Ona mwena-inĩ wa siasa matikoragwo mena representative ona ũmwe. Mwingine ako saisi miaka 13 hata hajajua hata nasari ni nini, hata ukiongelesha Kiswahili haelewi. Kwa hivyo tumeshukuru sana hawa kwa sababu hawa wamekuwa kama mwangaza kwetu. Thirikari kuhetũkĩra ministry ya gĩthomo ithingatĩtwo gũtũma arutani wona thukuru ũyũ warĩka gwakwo nĩguo kwarahũra werũ gĩthomo kũrĩ ciana cia mwena
uyu handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Kiptunga Mariashoni Molo kaunti-ini ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Jona. Inoro miaraho urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhi nawe. Tũgũtirihĩra kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩa makĩria ma aruti wĩra 200 ma kambuni ĩmwe ya ũrĩmi na wendia wa mahũa mwena wa Segera kũrĩa Laikipia rũgongo nĩ marũrũnganĩte nja wa ofici ya mũmandĩki magĩtetia kũhinyĩrĩrio. Maratetia kũbutwo wĩra hatarĩ notithi, kũruta wĩra mathaa maingĩ matekũrĩhwo mbeca cia nyongerera hamwe na kũnyarirwo wĩra-inĩ. Eric Gĩthũi wa Wairimũ nĩwe mũrĩkĩte makaya mao. Aruti aya a wĩra kuma matũũra-inĩ ma Kariũnga, Mũramati, Juakali na Naibo, Laikipia rũgongo arĩa marutaga wĩra kambuni-inĩ ĩmwe ya mahũa maugĩte makoretwo makiruta wĩra na moritũ kĩondorita. Sasa ni mtu aina gani hiyo? Si afadhali aende arudi kwao India na atulipe haki yetu, kama anaondoka aende na atulipe haki yetu na sisi tubaki kwetu Laikipia. Kĩrĩa gĩtumũrĩte marakara mao nĩ amwe ao kũrũgamio wĩra ihinda rĩrĩa meritwo makarũgamio rĩtakinyĩte. Fanya alikuwa asubuhi kutoka jioni, wenye jioni kukuja kaambia kazi imebadilika muende, na notice ilikuwa tarehe 17. Si wakaenda, hata hiyo karatasi yenye nasemekana awalisign ati ni contract ati alimekubali. Unajua unaletea karatasi na hujasoma unaambia sign hapo. Aliletea na ka sign hawaji kama ni contract ilisha wanafuta kazi. Ni kuandika jina, kumaliza weka kidole. Unajua ni nini tandikwa nyuma hapo? Hakuna kitu kama hiyo, ni kudanganya hawaji. Moro Tete mwandĩki wao makĩmũcukĩra gũkorwo na njama ya kũmafuta wĩra arĩ na muoroto wa kũrehe aruti angĩ a wĩra kuma icigo ingĩ cia bũrũri. Ikawa hii kampuni anatuletea watu kutoka Western, kutoka Busia, na hali hizi bado tuko na watoto wetu ambao wamesoma. Sasa ndio maana tukalilia serikali waje watusaidie. Kwa sababu kwanza tutaenda wapi? Nitaanzia wapi? Na sitaki kwenda kuiba. Akaanza kuleta masikiriti ngine kutoka sijui wa area gani, hata sielewi ni wa inji gani. Akaanza kutuambia kwamba fanyeni hivi, kazi hakuna. Bili hata wakati tumewagana ya kwamba kufika tarehe 17 ndio tutasimamisha nyinyi tapatia haki yenu. Rĩu moritie honge ciothe cia kũrũĩra ihoto cia aruti a wĩra gũka kũmateithia, makiuga marĩ na guoya atĩ makũbutwo wĩra na matirĩhwo marĩhi mao mothe. Pia wakati unafuta mtu na sheria, kuna ile notice ya miezi 3 unapatia mtu ajipange, lakini sasa hakuna sheria ya notisi ya mwezi moja. Hata ukiangalia katika constitution hakuna kitu kama hiyo. Igeria ritũ rĩa gwetha macokio kuma kũrĩ mwandĩki ũyũ rĩticiarĩte matunda. Gĩthũi wa Wairimũ, Laikipia. Thaa mũgwanja ĩrahĩtũkia ndagĩka 17 nĩ ngũhũndũka na matemo wona ciahanda thaa 8. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro miaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Turende Inoro rĩuke twarĩrĩrie mathĩna maitũ marĩa twĩ namo. Mũikari wa Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga woragia nĩrĩ Inoro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Gĩcũgũ edition. Nĩ tũrakaribisha Inoro mũno gũkĩa mũtũgũ nĩ tondũ Inoro nĩ mũciĩ gũtũgi no tarana rĩthikagĩria mathĩna ma andũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 31 mweri wa Mũgwanja nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Guardian Angels kĩa Mũtũgũ Catholic Parish. Thĩna rĩa tũkoretwo namo ũndũ wa mbere nĩ bara. President no okire agĩtwĩra kũrĩba mathirĩ ma kaũa. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũndũ wa makandamia kũbĩndĩ maumaga 150 rĩu maragũrwa 30 ona matiragũrwa. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na atongoria thure onjoria anyiti itemi honge-inĩ ngũrani o hamwe na mũingĩ. Mũndũ tani atĩ ingĩtua kũgĩra stock bandũ ndĩbagua ndambu nũndũ wa barabara mari. Avocado itiragũrwa, avocado nyingĩ ora nĩ ngite iraria makandamia matiragũrwo. Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro mũhĩa wa Maina, Jeff Muga wa Waithira na Johnson Mũrĩithi. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Guardian Angels kĩa Mũtũgũ Catholic Parish mwena wa Gĩcũgũ. Niĩ nĩ ndakaribisha Inoro gũkũ kĩa Mũtũgũ nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ mothe arĩa maratũbinyĩrĩria. Atongoria nĩ tũrenda namo magoka nĩgetha mahote gũtũcokeria ciũria. Inoro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ thaa rĩa kũrikĩria.
kandogamia wega na igoro nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku tiganewe kanyũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa rĩngĩkĩra werũ-inĩ nĩ kũrikĩria ya ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe, ceceni hakuhĩ nawe. Muregakirwo ndaregagakĩhetwo tũtige gũthiũrũrũka ũgĩetha buroti. PIMC Global Consult Limited twĩna buroti cia 1/8 kũrĩa Malindi na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 249 cash kana ũrĩhe 50,000 deposit balance ũrĩhe kahora gũtarĩ na interest. Buroti citũ cia kilomita 1 kuma Ramini hakuhĩ na beach thaka cia Cheshire na Mambrui Sand Dunes na title cia tayari we kodo ti koge nĩ gũkũ nginya thamaki nĩ mũkũmenya na marĩtwa. Aranĩria na PIMC Global Consult oro rĩu tũkauga Malindi agairwo nĩ toro. Kong'oria thimũ nayo 0140 99 99 10. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Ewa togori irie Musa na etuwekia mwaki ilereima besi no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo mundu mũrathime nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro FM tunyitanĩire na Vicar Reverend Peter Kimemia na LCCACK St Paul's Kĩrĩma Parish nĩ tũragwĩtĩra igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa mĩaka 23 ya ũmemerekia mũkinyanĩru na kwamũrwo gwa kanitha ũyũ. Nĩ kiumia tarĩki 2 mweri wa kanana kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ kũrĩa Karate na Ivasha. Igongona rĩrĩ rĩa gũcokia ngatho kwĩ Ngai nĩ rĩkahumbwo riri nĩ amemerekia Inoro FM hamwe na ũtongoria wa kanitha ũgĩtongorio nĩ Bishop Right Reverend Anthony Mambo wa ACK Diocese ya Naikuru. Ũkai tũnyitanĩre tũrathimwo hamwe na tuge Ngai ithe witũ nĩ ekĩte wega. ceceni hakuhĩ nawe nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Oh yes, na gũtangĩrĩ ingĩrĩ gũkwĩra mũkĩra ngeithi cia wendo wa Mwathani wĩ mwega kwerwo atĩa meragwo nĩ ngũrĩrĩri no ũmũthĩ gũtuke na rũciũ gũkĩe na gũtuke na Friday gũkĩe na gũtuke twikore mweri wa 8. Mwathani nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Twĩ Jumatano ya mũthia ya mweri wa mũgwanja na niĩ ndina kaũru ngagatha Ngai nĩ wĩhokeku wake na tha ciake na hinya wake ona gũtũhe mweke ũgĩtũgomane tũgane kiugo gĩake tũmanĩrĩrie twĩkĩrane hinya ona tũrĩkĩrĩrie mweri wa mũgwanja na ikinya rĩrĩa rĩho twaikia maitho maitũ na thutha twarora kũrĩa Ngai atũkinyĩtie twĩna ngatho twarora ũmũthĩ maũndũ marĩa aratwĩkĩra ngatho ingĩ nyingĩ twarora na twaikia maitho maitũ na gabere tuone maũndũ marĩa Ngai egũtwĩkĩra na gũthiĩ na mbere na gũtwĩkĩra rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo
karibu sana we kuria kwa SMS ya 22989 kuria kwa X ni ati Inoro K kana muturu wa mwiro kuria kwa Facebook ni page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai muturu wa mwiro President Favor na maratwa mukira kugerera kwa YouTube. Karibuni sana tutwarane wega atumaniriria twikirane hinya na twihoke mwathani na no turathi na mbere na kurikiriria mweri uyu wa mugwanja na ikinya riri ario na muthenya wa hira ni turaririkanirio ati ni tubatie kurikiriria mweri wa mugwanja na njira kuriganirwo ni maria mahitukite urekanie namo no rekanie namo turikiriria mweri wa mugwanja na njira ya mahoya turerwo gatagati-ini ka maundu mothe tweiguithanie na Ngai ona tugie na thayo na Ngai tunyitane na Ngai menyana na Jesu munyitane moko nake Ogiono theri munene wamumenya Jesu wamumenya mukwendana nake kuna ukione muthenya mweru wamenyana nake na manatitheru ni kwiguithania na mwathani na ni kumenyana na mwathani na gutwarana wega na mwathani na tugithie na mbere na gutwarana na mwathani na kurikiriria mweri wa mugwanja na mwathani na kwihokera Ngai mweri wa mugwanja no muhaka turikiririe August by serving others gutungatira aria angi ni tubatie kurikiriria mweri wa mugwanja na njira ya gutungata andu aria angi kumatungatira maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe ugithoma Galatia 5 muhari wa 13 maandiko moigite amwinyue aria ithe witu ri ni mwetirwo mutuike andu matari ngombo no riri wimenyerere ati uhoro ucio waku uhorwo ukombo-ini ndugatuike wa gutuma murumagirire meririria ma mwiri akirikiriria roiga atiriri thikiriria ati ni kabo mundu wanyu atungatagire uria ungi ni undu wa kwendana kaba mundu mwe wanyu atungatagire uria ungi ni tondu wa wendo ni uhoro wa wendo niguo turaringiririo twita bururi ona mahinda maya kwina maundu maingi moteti mahinda maya kwina njikanirio ya miario ona ndurire ingi igetwo maritwa moru ta ithuĩ tugetwa ngahiti na maundu maria mangi riri ni ihinda ria guikarania na wendo riri ni ihinda ria gutungatanira ni ihinda ria gutungatira aria angi ni ihinda ria kurumbuia aria angi ni ari mundu wari na indo nyingi muno itura riao na ni ati ni atuire itua muthenya wa muthenya ni ekuheana kindu gie gucenjeria mundu muturire na muthenya wa akiona neighbor wake wari mukuru muno makiria agithinika ni undu wa kuruta tuwira tunini na agathiaga akamuteithiriria tuwira na ni atiriri agikinya handu akiona ni manatitheru ati utungata uria munene undu uria munene ungika ni guteithiriria andu aria angi na gwika undu ucio na ngoro theru gia na ngoro njega ngoro yendete Ngai ngoro yendete andu othe kio ni muoyo gutungatira aria angi na ngoro theru guikaraga na ngoro theru muru na mweru wa ithe witu tetha mundu miaraho eno yo muthi na guthie na mbere utanarikia Julai umumiririe umwire ni gukwagira umwire Ngai embere umwire wega wa Ngai ro muigana umumiririe umwire gia na hinya ithe thibitari ithe njera ithe kana aragera moritu mumiririe ira mundu na manatitheru ndoka gukwira atiriri Ngai ni agugomana nawe Ngai ni akurumbuia mabataro maku umanagiriria irugendo-ini endana Ngai muri weru-ini kugikagia mundu kamwamurania mukagia na ugi mutikana tahwo ona ningiri uhuthire mahinda maku na indo ciaku na umenyo waku kana taranda iria wina cio ona kuhoera mundu urabatara kuniguo gutungatira aria angi uteithie mundu na indo ciaku uhoere mundu ucio umuririkani uria Ngai amwihokeku no muteithie na ni atiriri ndugetagirire kuganwo ndugetagirire ati gutamburo tono wateithia mundu we utungate ofio winyihitie utungate fio na ngoro theru hoi kanage na ngoro njega muri wira-ini wa mwathani witu ahotanire na wendo na gukiririria na twagia na wendo twateithaniriria brother na sister nigukwagera nitukuona maciaro nitukuona umithio
nitukuona na tutorie maundu-ini mari mothe ona reke twire mwathani ria tugurareire mbara-ini cia muturire uyu etagwo Beni Ndungu tarora Ruk si ona Gĩtĩ-inĩ gĩaku Jesũ nĩho ndehaga mateta na mabata makwa Ngai turura amundu nogagio nĩ niona ingĩgwĩta ndorimu nĩ ũyuagwo kanjokeria na ugi rĩrĩa ngurarĩire mbara-inĩ cia mũtũrĩre ũyũ ndoka harĩwe nĩ ũnũmbũyagia irondoko hano gakĩrĩrĩria kũhe thayũ ngiuma hau ũhonetie guothe guothe tarora tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora tarora nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya ingĩriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa we warutire Kalivari-inĩ guo ndũre muoyo ndagĩrĩirwo nĩ gũkua we ũkĩng'ũra na thakame meria mothe ũgĩkuua ithenya rĩakwa tarora tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora tarora nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya nĩũgegagia ngoro yakwa tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire mwathani nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya na mwathani atũririkania tũtuĩke a gũtungatanĩra
andu ha gutungatwo tutweke akurumbuia aria mabataire tumahoyagire tumomagiririe tumekirage hinya tumaheage ciugo iri muoyo ikumacenjeria na imagarurire muturire ritwa ria mwathani rirogocwo ndona John Kanga akiuga yes mwatha Bob wa Makombo Kiricho Jenga Ivarini Githua Danu wa wandu ajira camata jeshi aduthie mitambo-ini ona toguo buru matigari wa Nyeri John wa Kahedimeni mwatha Bob wa Makombo Kidirago wa Farm Kona mwarimu Jagon arajirania ndugata ya mwathani mitambo-ini ona Erija Ngari itheka muno makiria na Juria wa Neto akanjira happy birthday kuri Rigani Kaguora na Peter Kaguora Kanyirithema boys magikora makiendagwo ni Ngai ona andu ndagitari Gacoka Kiongo thekio muno ona Jamba wa makutano makuria Sagana nimekuona tukirikiria mathamo gathana Olivia Kevas kwerwo atia kwanyu na Sevanethi Panea ona ni ndona mari wa iria-ini Kagani ndona Gerard Maish asante sana na Mrs Germany thank you muno makiria ona Jose Mukurino na mwari wa Gicuki Kimothoro FT Miri wa Ithira Mwangi guka PC derevane ne wa Basava Sako God bless you and do you good ona Juguna wa waziri wa kuria Kenya na mwathani anoririkana andu ake na romonekanira maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe ni tondu ni aritha ni tondu ni ari hinya ni tondu ni mwega na ni mutugi ona Gacuĩ ndamwona kinjira pore kuri mwarimu ani Kamau wa Gathaine primary Gatanga na Kamau family ni gutigwo ni brother Julius Karaja Kamau kana BM na gathikwo Kanjiro-ini primary maragwa rucio arohuruka oro madavi mariaga thekio muno mwina Nancy Munge tugithina mbere na kwihoka mwathani na kurikireria wega mweri wa mugwanja undu ungi tukirikia wega mweri wa mugwanja ni ati turikireria wega mweri wa mugwanja by restoring broken relationships gucokia ngwataniro ya mundu na mundu uria ungi guthondeka ngwataniro iria ikuite igucokia uiguano gucokia wendo gucokia gutwarana rugendo-ini rumwe gucokia ndugu ikara mekimwe gucokia horo wa ndugu cira mekimwe tukirikireria mweri wa mugwanja getha tukiingira mweri wa enana maundu matwagirire muno makiria Roma 12 muhari wa 18 Romans chapter number 12 verse number 18 maandiko mabuku theru ya Ngai maroiga inyue hanyure kungihoteka geragia iguikarania na andu othe mwithayo kungihoteka if it is possible kama kunawezekana kungihoteka muikarage na andu othe mwina thayo tucokie thayo tucokie uiguano tuikare tuiguanite tuikare na thayo tutwarane na thayo ona thaburia igana retha thirire ndikuwa ni horo mwega atena ikeno andu me nyumba imwe maiguanite haria muhari wa itha twikarikiria kuigana kuo kuria kuiguano kuu ni kuo Ngai athagiriria kirathimo giake turaririkanio ni mwathani tuikaranie na andu tuiguanite tuikaranie twi kindu kimwe tuikaranie tutwaranite wega tuthengie mwitio ni tondu tukurwo ni maundu maingi na ni atiriri kuiguana ni gucokagio honio na gugacokia ona ngwataniro taririkana mundu gwitwo Adamu haria mugunda-ini wa Edeni akiurio wi hathiini wa kiambirithia 3 muhari wa 8 na ikorwo ni ehitie na akeingatwo ni mwathani na agitwarwo kuraya muno na mugunda ucio kigia na ikaria na ni atiriri no mwathani agicoka akiona aca andu andi kwenda kumaraihiriria ndimombite na muhiano wakwa na ni ngwenda tugie na ngwataniro ya njega ngwataniro ya ma hatari itheru na ni atiriri mwathani akitua itua na akiuga ni egutuma muhuru wake wa mumwe na nikio toina tukiga kuma mugunda wa Edeni nyoka na mundu makingatwo tigane Ngai waiguire tha Jesu agikua acokie mundu mugunda-ini turikirerie mweri uyu wa mugwanja na njira ya kuiguana gucokia ngwataniro family-ini andu ni maraniria andu ni maiguane wira-ini utungata-ini muturire-ini kuria tuturaga biashara ona matura-ini na bururi tugie na uhoro wa kuiguana na gucokia ngwataniro na ngwataniro eno icokaga atia icokaga wa mbere wahera you apologize ukaherera ucio weheirie ukamwira ni ndahera ndakwiheirie na ni njui ndekera riu ni rikinya ria mbere tondu ndungikirekerwo tahoete kurekerwo undu wa keri ndukareke mwitio uthukie ngwataniro yaku na andu aria angi ini no undu wa gatatu ri ni atiriri hindi iria kwaga kugia na uiguano ri we thura thayo mathia thayo no uthingate tuikare na thayo tuturanie na thayo
twende thayo twethe thayo tũrĩmĩre thayo tũcokie ngwatanĩro iguanagai kũngĩhoteka rĩ toro tũikarage tũiguanĩte maũndũ-inĩ marĩ mothe naguo thayo nĩ ũgũikara hamwe na ithuĩ Magishi tũrehere thayo. Kegiria moyo wakwa othinekanio ndikite nyuguto gethara natungumanio ero imukenjo igoro okendayaya janina gaduma yotuko kare yogeri duma yonotheri kehitha noende okasenjageria mondokia dera thayo kamuira domano gyotume ndingaurire Kimesora newoe wega yenya rĩrĩa ngatengere ndio wero-inĩ ũyũ harĩwe nĩho andũ morage na mahonokio nĩ mũndũ tarĩ angĩ ndombirwo narĩo mbaihũthũ njoninaga nduma yotukũ kareyo theri nduma yonotheri ĩkĩhitha no wende ũkacenjagĩria mũndũ kĩha ndehera thayũ kamũira ndũmano gĩotũme ndingaurire thabiba ciaku cingĩũmacia ngoma ciĩruhe ndigacokia maitho thuthana ũrĩa nyumĩte we Ngai nĩwe ũtũmaga ndĩ niĩ na ndĩumbe na ndirĩ ndaigua kombete mũndũ nĩguo ũhe ninaga nduma yotuko kareyo theri nduma yonotheri ĩkĩhitha no wende ũkacenjagĩria mũndũ kĩha ndehera thayũ kamũira ndũmano gĩotũme ndingaũrĩre mũciĩ gwaku Inotara ũngĩndeithia ũrĩa wanandeithia mandingĩhota no ndũrire ndĩ ngombo waku ndingĩkainũka wendaga mũndũ mũmene monyo marũrinde ũtharĩ we nyenda tu ũndirĩre ũthiũ njoninaga nduma yotukũ kareyo theri nduma yonotheri ĩkĩhitha no wende ũkacenjagĩria mũndũ kĩha ndehera thayũ kamũira ndũmano gĩotũme ndingaũrĩre andũ magĩcokanĩrĩra marũrũngane mandwĩre cira na mahĩtia ndekirĩro kino ũngĩtĩta mũcemanio ũrĩkie na ningĩ gũthaitha tondũ ndingĩ tũro tarĩho njoninaga nduma yotukũ kareyo theri nduma yonotheri ĩkĩhitha no wende ũkacenjagĩria mũndũ kĩha ndehera thayũ kamũira ndũmano gĩotũme ndingaũrĩre Yeni ndehera thayũ rwĩmbo rwega mũno rwa Magishi mĩtambo-inĩ ya Inoro FM mũciĩ nĩ wotu Inotana Haleluya geria ikuiguana o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ Njoroge Kaimenyi makanika nĩ ndakuona thank you na arĩa marĩ kũrĩa kwa SMS ya 22989 ona mũndũ gwĩtwo tagwatia ngũkũmenyagi wa Nyakia BL Bagon Karogo kuma Gacogi ona toguo Kagenyi marĩ ona Kanyĩrĩ wa kũrĩa thoko ya Mũthurwa nĩ ndakuona asanti sana tũgĩthiĩ na mbere ona Philip wa Jogo Mausamiti thengio mũno makĩria ubarikiwe sana na John Muthoga wa Kĩamatheri kũrĩa mwena wa Gĩthumo kanjĩra ona we mĩtambo-inĩ ya Inoro FM ririkana nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria mweri ũyũ wa mũgwanja na nĩ ndona Magi Wambo akĩnjĩra mamu wao ena birthday tagwo Rosemary wa Njikũ Gĩcang'iro
arĩ kũrĩa arĩ mũru Kamiritho. Happy birthday Rosemary Wanjiko Gĩcang'iro kuma kwĩ mũirĩtu waku ũgwĩtwo Magi Wambo. Asanti sana na tũtwaranĩte wega na tũkehoka Mwathani atĩ no egũthiĩ na mbere na gũtũrũmbũiya maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Na ningĩ tũkũrĩkĩrĩria mweri ũyũ wa mũgwanja na njĩra ya setting godly goals, nĩ gũkorwo tũgĩbanga maũndũ tũigĩte Ngai mbere, tũkĩara Mwathani tũkwenda no Mwathani na ũtũthiĩ mbere ithuĩ tũkũrũmĩrĩre. Thimo 16 mũhari wa 3 yuga rekagĩrĩria Jehova maũndũ marĩa ũbataragio nĩ gwĩka na mathugunda maku nĩ marĩhotekaga. Warekereria Mwathani maũndũ maku, mathugunda maku nĩ marĩhotekaga, tondũ Ngai ti ta mũndũ. Ngai nĩ ekaga, Ngai nĩ ahotanagĩra andũ ake, Ngai nĩ arũmbũyagia andũ ake. Nĩ maũndũ marĩkũ macio ũbangĩte? No kera Mwathani niĩ nĩ ngũmenda ngĩrĩkia mweri wa mũgwanja na wa kanana ngĩwambĩrĩria no nĩguo ngwenda Ngai ũnjĩkĩre. Ũkĩmandĩke handũ ũcoke ũmahoere, ũcoke wĩtĩkie atĩ Ngai nĩ ndakũrekereria maũndũ maya Mwathani njoera. Ũguo nĩguo tũrerwo atĩ maũndũ maitũ mothe na mĩbango itũ yothe rĩ tũmĩrekagĩrĩrie Ngai. Tũtikĩhokaga indo iria twĩ nacio, tũtikĩhokaga mbia iria twĩ nacio, ona tũtikĩhokage andũ, no maũndũ maku mothe ũrekagĩrĩrie Ngai, nake Ngai nĩ arĩ makinyanagĩria, nake Ngai nĩ egũtũkinyanĩria, nake Ngai nĩ egũkinyanĩria maũndũ maitũ mothe. Na toguo ningĩ maũndũ marĩa ũgwĩka rĩ ũmatwarithie kahora, pore pore, mus pore pore tu ũmandĩke koigo ũũ ngwenda gwĩka haha, ngĩkinya haha ngwenda gwĩka ũũ. Ndũkarũme ngima nene gũkĩra kanua, ũcoke wĩre Mwathani rĩu Mwathani niĩ ndĩ moko-inĩ maku, no mboya Mwathani ndĩrenda ũnjĩkĩre. No regere hau, no mwĩre mimi hakuna pahali naenda, mpaka unibariki, mpaka unitende uhane Jakubu. Eni twĩnyitĩrĩre hĩa cia kĩgongona. Ũũ nĩ Ruthu wa Mamu na gũkũ nĩ kwa Inoro. Shesheni hakuwe nawe Kimano kao Imendete umateithie Kililo kiao Na usaya kuige Na maithori mao Makenya fule Hata leo donomwe Marubuilie Kigongona giki
Ugacoko menye Igongona giki Jikiro numuthi Menyoria mateire Undu kengenete Rino thiragira Kigongona-ine Ruo ruthiragira Kigongona-ine Ukombo thiragira Kigongona-ine Wega wonekaga Kigongona-inĩ nĩho maũndũ mothe mega monekaga ũkombo mĩrimũ gũtoranĩrio kũhotanĩrwo kũrũĩrĩrwo ona kũririkanwo nĩ mwathani arokũririkana kwera kigongona gĩkĩ gĩa kanitha wa kũrikĩria mĩtambo-inĩ ya Inooro reke tũhoe nĩ tũgũgũtĩa Ngai na tũkũgoce na tũgũkumie ũtũrutĩte kũraya no gũtũtwara kũraya ona rĩu tũrarĩkĩrĩria mweri wa kenda wa mũgwanja twĩna ngatho nyingĩ nĩ kũmenya wĩna maingĩ na manene ũtũharĩirie na tũkĩingĩra mweri wenana Ngai wa arĩa marĩ muoyo ĩtĩkĩra gũthaithĩka ĩtĩkĩra gũtũigua ĩtĩkĩra gũtũririkana ĩtĩkĩra mwathani tũhote gũtungata arĩa angĩ na twĩnyihie ĩtĩkĩra tu mwathani tũhote kũgĩa na thayũ na kũiguithania na arĩa angĩ ĩtĩkĩra tu mwathani Ngai nĩ twakwĩhokera maũndũ maitũ mothe tũkĩrĩki mweri wa mũgwanja tũkĩingĩra wenana gĩtũtongorerie no tũterevere no tũrũmbũiye nĩ twahera twaumbũra mehia maitũ tũrekere no tũthambie na thakame ya gatũrũme rĩu aya othe me mĩtambo-inĩ arĩa akũrũ arĩa agima arĩa ethĩ arĩa nini ciana cia ngenge tweneana na kũrĩ we Ngai tũrũmbũiye tũnyamarũre tũhatũre tũtongorie tũrĩithie tũmenyerere tũmĩrĩrie twĩkĩre hinya honia arĩa arũaru tũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ na ũingĩ wa matukũ tũteithie twĩgomanie mũtũrĩre mwathani Ngai ona tũrĩhe mathirĩ na tũrĩhwo na tũrĩhane mwathani ona tũgũtungata tũrũmbũiye matehotete ng'endo citũ twaciga moko-inĩ maku tũgĩthiĩ na tũgĩcoka mwathani kanitha waku na ndungata ciaku ũhonokia na matahonokete na mahonokete matũrie kĩno kanitha waku ũririkane wothe ririkana bũrũri ũyũ na maũndũ mothe mawĩgiĩ mwathani rĩu no mwaka watigara mwathani twĩke ithurano nene ũrotũririkana ũrotũhe thayũ ũrotũhe ũrũmwe ũrotũhe wendo ũrotũtongoria no tũhotanĩre mwathani Ngai maũndũ-inĩ marĩ mothe tũmenyerere no tũgitĩre no tũrangĩre tũkĩre na njĩra ya mwanya mwathani gĩa kũrĩa gĩa kũnyua gĩa kwĩhumba na ũikaro tũririkane nacio mĩbango itũ na merirĩria na matanya ma ngoro citũ marohinga kũringana na ũrĩa ũngĩona nĩ kwagĩrĩire rĩu Ngai mwega na mũtugĩre arĩa mekũra na arĩa mekũkuĩtwo maneana moko-inĩ maku ona ithuĩ tweneana moko-inĩ maku Ngai ona twacokia ngatho nĩ mĩaka 23 memerekio wa Inooro na ĩngĩ mĩingĩ ĩgũka mwathani Ngai kũrĩa tũrutĩte na kũrĩa gũtũtwara nĩ kũingĩra thima na matũthikagĩrĩria na wongerere angĩ aingĩra thima na monjithagĩria gũkũ na wongerere angĩ aingĩ kuonjoithĩria kuo na thima memerekia Inooro na bamĩrĩ ciao maririkane na ũgĩka ũguo na niĩ ndungata na nyũmba yaku mwathani Ngai nĩ tũgũbataire ĩtĩkĩra mwathani gũtũigua ĩtĩkĩra gũtuonekanĩra ĩtĩkĩra gũtũrũmbũiya ĩtĩkĩra mwathani gũtũringĩra kĩama o haha kanitha-inĩ ũyũ wa kũrikĩria wĩgocithie na ithuĩ twanyiha mwathani we wonekane ũtũtirĩre gĩthĩ gĩaku gĩa tha ũtũme tũgĩe na thayũ ona ũtũrathime ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya ona twacokia ngatho amen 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 eha Elijah Wainainamira waigire tũkwĩhokage nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ
guo ni koma othe dawa ya mwathani wakwa uthereria thina wana tumanyururio muno na nokyo ndagukaira urokitigwa undu waigire tukwihokage na tukuoyage kiria giothe turendaga undu waigire tukwihokage na tukuoyage kiria giothe turendaga waigire tukwihokage na tukuhoyage kiria giothe urenda muigaine ndakuona githania Extreme Neat Motors kuria regeni thengio we wothe wi mitambo-ini thina mbere na kwihoka mwathani na kumuhoya kiria giothe uriendaga na ni ari kuhingagiria na riu ndamuneana moko-ini ma Ngai tukirikia mweri wa 7 tuhingire mweri wa 8 Ngai ucio murithi mwega na mutugi na muigua tha aromuturia aromumenyerera aromuonekanira na arubuyanagia na maundu manyu amugitagire amurangagire amuhonie amumiriria amwikire hinya amuthie mbere amugitagire maundu-ini manyu mothe mukiumagara na mukihunduka ona ningi thayo wa Ngai rutangimenyeka uria utari ikaragia ngoro cianyu na gwiciria kwanyu nakuo nigetha mumenye mwathani mumwende na muru wake wa mumo Jesu Kristo unagio kirathimo kia Ngai ithe na kia Murio na kia Roho Mutheru kigia na inyue riu gitwane na inyue tukiriki mweri wa 7 kigirania na inyue mweri wa 8 gituranie na inyue mwe mecii mwe bururi-ini mwe matura-ini mwe nja wa bururi mwe kanitha-ini mwe mawira-ini manyu mwe biacara-ini cianyu muri kuria guothe muri koragwo ona gikarania na ciana riu irahinga thukuru holiday ya mweri wa 8 kirathimo kiu ni kianyu na njiarwa cianyu riu o nginya tene na tene. Amen, amen, amen. Ndakena ni guikarania nawe njitagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa mwiri na gutangire uguo igire gukwira shalom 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 na nguririkanie ikihanda thaa 8 ng'ang'a wa Njoroge gukorwo ka mitambo-ini ya Inoro FM na nigetha tuthomere mohoro ma Inoro miaraho ma thaa 8 na nigetha rekania na moja mwanya thira ni gukorwo guku. Hi Dugata. I'm fine and good. I'm also fine and blessed of the Lord. Amen. I cannot complain. Yes. Aicokeria Ngai witu ngalo. Amen. Ni kuona muthenya ungi. Karibu. Twina ugima mwega wa mwiri Neguo. na mayu. Neguo. Kwira gutikwagirira tuko twagirire thiini wa maitho make. Neguo. Ili ni tha ciake. Amina. Atuhumba na riri. Neguo. Na tugaikoro tukirumwe. Agatuhumba riri. Tugutuhumba na riri. Asa nicio ni maundu meri uroiga. Utuhumba na riri. Ni agatuhumba riri. Eni. Atuhumba na riri. Nitakuga kuria na kunywa. So ne ko hutuhumba riri. Oh. Eni. Ametupa imani. Hapana. Imani ni wetekio by the way. Eni. Agituhumbite. Nayo amani. Nayo amani niki? Ni thayo. You see? Thank you. Toka kuihuria. Tuna murugito muirore wako muthai. Neguo. Na babake wini muza mwena uria akinyitirire mwaro. Neguo. Na ke kwatha. Atuikie imwe kwa imwe kuria nenda-ini cio kinyaniria. Nawe kiinuke. Asai. No tene. Hino nginya ri. Nakia ndicoka mutatara wa ni mukumenyithio. Eni. Asante wega. Yes. Tutindike ithue. Neguo. Tutie na maundu maingi. Ithe kwihorerera kuria mastori. Neguo. Tukiinikagiriria birthday. By the way, Inoro. Kimudi giki no kia birthday. Okay, ginya Sunday by the way. Andu maroria niki? Sunday turathie kuria ACK St Paul's Kirima. Ni kuria mwena wa Karate. Karate na Ivasha. Na Ivasha. Kanitha ucio wakorwo kihingurwo Sunday. Na riu amemereke Inoro FM mwena ucio. Bishop Right Reverend Mambo. Newe muthikavu wa kanitha wa ACK Diocese ya Nakuru gatongori gongona riu. Amemereke Inoro FM meko. Riu Sunday no mweri 2. We na andu akorwo guku riu. Na ni riu gakorwo guku. Na ithuĩ tuko ni ngahota kuguthuka. Very. Ndauma kora churia. Wahota guthie gukoma we kanitha. No twarie na gacohi between ndimutige guku. Kana jali na Benjamin. No mwaka bado thiurie kana we listine. Ndire listine. Karo nduri hori. Ruta wira uria wakurehire guku. Ni no ndute wira njoke ru nie thie tari road trip. Ru Sunday road trip no mwaka ukinye kanitha ukiambia. Nyumite guku ndari na torotoro. Ni. No munyone na Ivasha no kono tha 8. Tha 8 wakora ginya. No ginya marumite. Gakoro ndwaritwo ni makwa. Gakoro ndwaritwo ni maku. Hu. Karibu sana. Asante sana Dugata. Thank you. Tusonge nayo. Menyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Onoro ne Inoro ohege Shesheni ya ondoire wito Onamburo kaire
cinamo Nakae muthi ne mutare Inoro FM Inoro miaraho thaa inyanya cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo twambĩrĩrie kũrĩa gĩcũa-inĩ kũrĩa makĩria ma athami 500,000 arĩa maikaraga kambĩ-inĩ cia athami cia Kakuma na Dadaab nĩmagunĩkĩte na ũteithio wa mũcere tani 10,000 ũrĩa ũheanĩtwo nĩ thirikari ya bũrũri wa Korea. Mũcere ũcio wa ciringi bilioni 1.2 ũtanyĩtwo kũhũthĩrwo nĩ athami a mabũrũri ma Somali, Sudan ya mũhuro na DRC arĩa maikaraga kambĩ-inĩ icio. Mwandĩki witũ Francis Madi nĩ aratarĩria. Akĩaria hĩndĩ igongona rĩa kũneana mũcere ũyũ kũrĩ rũhonge rwa WFP, mwandĩki mũnene ministry-inĩ ya ũthami nĩwe ndagĩtarĩ Belio Kipsang nĩ agathĩrĩirie ikinya rĩrĩa akiuga rĩonanĩtie ũnyitanĩri mwega gatagatĩ ka mabũrũri maya harĩ gũteithĩrĩria arĩa matehotete. We recognize that since 2018 Korea has contributed more than 118,000 metric tons valued at more than 19 million USD, which is a huge contribution, more so when it is going towards humanitarian support. Ndagĩtarĩ agĩthiĩ na mbere na kuga kumana na kũnyiha gwa ũteithio wa irio kuma mabũrũri ma nanja, thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩendekithia mũbango wa gũtigĩrĩra nĩ arũmbũiya athami othe gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo matikahutio nĩ ikinya rĩrĩ. It is against this backdrop that the government of Kenya is implementing the Shrika Plan, a bold national framework for transforming refugee management from long-term humanitarian dependency into a sustainable socio-economic inclusion, self-reliance, and shared development for both refugees and the host communities. Kang Hyung-sik nake nĩ barũthi wa bũrũri wa Korea gũkũ bũrũri-inĩ akiuga ũteithio wa kĩmabũrũri ũthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ mathĩna ngũrani. Humanitarian assistance face growing constraint due to geopolitical tensions and economic uncertainties. The Korean government's rise donations to refugee camp in Kenya is both timely and profound. I sincerely hope that such impactful humanitarian partnership will continue to thrive and expand in the years ahead. Ũyũ nake nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa WFP kaunti-inĩ ya Mombasa nĩwe Betika. The rice was received and cleared efficiently, and WFP was able to generate approximately $21,000 of saving costs. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Tũthiĩ kũrĩa mwena wa Kajiado kũrĩa thirikari ya kaunti ya Kajiado nĩ yũrĩtio ĩkinyanĩrie tabarĩra cia ũkũria iria cikũguna mũingĩ na kũhĩka mĩhang'o ya biacara maya mokĩte rĩrĩ mũthubarĩ wa Ngong'u ĩgĩtengera na Kajiado yamũkĩrĩte kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra kuma kũrĩ bengi ya thĩ nĩyo World Bank. Lea Wacuka akĩaria nĩ aratarĩria. Kaunti ya Kajiado nĩ yambĩrĩirie gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte kũgerera kũrĩ mũbango wa Kenya Urban Support rungu rwa ũteithio kuma kũrĩ bengi nene ya thĩ. Mũthubarĩ wa Ngong'u ũthukĩirwo kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 249, Kitengela ciringi mirioni 151 na Kajiado ciringi mirioni 17, mbeca iria itanyĩtwo kũhũthĩka harĩ ũthondeki wa mabarabara na ũkinyanĩria wa tabarĩra ingĩ mataũni-inĩ. Felix Muneria ni afitha mũrũgamĩrĩri wa manyũmba na ũkũria wa mataũni kaunti-inĩ ya Kajiado. We are a beneficiary county under the World Bank Kenya Urban Support Program, and we are currently undertaking programs including the one that you have seen today, the one for Ololaiser High School Access Road. We are also undertaking other roads within Ngong municipality. That is, we have a road in Kimuka, we have a Kiserian Abatwa Road, and the Ngoroi Nosim Access Road as well. We are therefore planning to undertake those programs within the next few months. We already have the funds within our accounts, and we intend to begin the procurement process immediately and ensure that it is completed within the shortest time possible. Barabara ya gũthiĩ thukuru-inĩ wa imwana wa Ololaisa nĩ ĩmwe ya tabarĩra iria irĩ mũbango-inĩ wa kũgunĩka gũkũ aikari makiuga nĩ mathĩnĩkĩte kwa ihinda iraya. And we are glad to be here today at Ololaiser, that is Ngong municipality. We have commissioned the first road, and therefore we intend to complete them all within the shortest time possible. Na rĩu makĩenda thirikari ya kaunti gũtigĩrĩra tabarĩra ici nĩ ciathondekwo na ikĩro iria ciagĩrĩire. Manispaa ifanye huu mradi kama huyu wa World Bank. Unaona soko kama hii vile imejengwa
ikiwa mzuri. Kama ni barabara kuweka kaburo, unapatanga kama ni hawa World Bank wanaweka kaburo vizuri na wanaifuatilia kwa utaratibu, sio ati bio ati kwa sababu kama sasa pesa imetoka ya hii barabara uone ati inakibizwa ndio wapate kitu mlungura ya kukula. Hapana, ifanywe kwa utaratibu, ndio hata kama ni drainage zitafanywa, hata municipal itakuwa ni raha kwa wao wakisikia inasifiwa. Mambo ya hii barabara mnaona venye iko sasa, iko kwa mlima na hii shule sasa iko kwa mlima, so wakati wa mvua ikinyesha watu wanatapika, hata kutembea inaweza kuwa shida, hata kama uko na viatu kwenda vinaweza baki hapo, kwa sababu matope si mingi, lakini wakati wa mvua matope yanatokea. Hata walimu na magari zao, wafanyakazi wote kama madaktari nini, inaleta shida. Lakini tukiungama kwa pamoja kulingana na masingara, alafu kulingana na community, kulingana na town, itakuwa sawa. Geri Fotera, Inoro FM kuma kaunti ya Kajiado, Getwo Wacuka wa Kiarie. Ithaa inyanya iraitukia ndagika 6 ni kuhunduka na matuma mangi wona ciahanda thaa 9 njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro miaraho ni undu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. turende no riuke twariririe mathina maitu maria twinamo. Muikari wa Gicugu kaunti ya Kirinyaga woragia niri Inoro FM turakurehera tabarira ya utaku matura-ini Gicugu edition. Ni turakaribisha Inoro muno gukia mutugu ni tondu Inoro ni muci gutugina utarana rithikagiria mathina mandu. Ni muthenya wa gatano tariki 31 mweri wa mugwanja nyumba-ini ya mishemanio ya Guardian Angels kia Mutugu Catholic Parish. Thina na tukoretwo na mundu wa mbere ni bara president no kire agitwira kuriba mathire makawa undu ucu ungi ni undu wa makandamia kubindi maumaga 150 riu maragurwa 30 na matiragurwa. Wiyumiri unyitanire na atongoria thure onjoria anyitite mihonge-ini ngurani o hamwe na muingi. Mundu tani atingitwe kugira stock bandu ndibagua ndambu nundu wa barabara marimari. Avocado itiragurwa, avocado nyingi ora nengite iraria makandamia matiragurwa. Ukonyitanire na ndikitwa mohoro muhia wa Maina, Jeff Mugawa wa Ithira na Johnson Mureithi. Ni kwambiriria thinashara cia hoini nginyagia thaa 3 cia utuku nyumba-ini ya mishemanio ya Guardian Angels kia Mutugu Catholic Parish mwena wa Gicugu. Niĩ nĩ ndakaribisha Inoro gũkũ kia Mutugu nigetha twarĩrĩria maũndũ mothe arĩa maratũvinyereria atongoria nĩ tũrenda namo magoka nigetha mahote gũtũcokeria ciũria. Inoro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe.